Kirima na thegi muno makiria ni aruthe mwithiete na mbere wekeraniria hamwe na ithwe jogwa trench coat kuma kurigo mwena wothero ni gatho muno makiria na mundu gwetwo Samido DJ Serious ni gatho muno makiria. Aya na mundu gwetwo Monica Kahara thegi muno makiria na mundu gwetwo Magikaru kuma kurigo mwena wa Jafine na aruthe mwithiete na mbere wekeraniria hamwe na ithwe reke tobe tumureke shige COVID-19 togethi na mbere wekemureka ndumiriri cia kutheni wa nenda citu cia kiriu na umuthi andu 151 nio monekanire na murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahituku na ukinyeria namba ya andu aria arwaru 38,529 no horo mwega ni ati andu 168 ni mareketie kuhona murimu uyu wa COVID-19 na county itiganete no ithiete na mbere kwandikithia namba ya arwaru guku bururi-ini guku wa Kenya magithingatwo koga kuregeria magwatho maria magathikitwo ni thirikari. Situation as some people are attempting to mislead others. In fact, more than ever before, this is the time to take total and full control of our actions if we have to avert a second wave of this deadly virus. It is sad and alarming to note that just a day after His Excellency the President sanctioned the reopening of bars, 2 people died yesterday while fighting in a bar here in Nairobi. These deaths are most unfortunate. Fellow Kenyans, it would be a folly and dangerous for us to act unrestrained as if life is back to normal and to do whatever we want. This is not the case. Instead, we need to up our game arising from the experiences we have gone through over the past 7 months. We must change the way we do things. It cannot be business as usual. Fellow Kenyans, let me remind you that powerful countries with advanced economies who, upon flattening their curve, opened up their economies are now experiencing a second wave of virus worse than the first one. These include France, the UK, the Netherlands, Spain, Poland, and Israel. In fact, Israel is currently under a 3-week total lockdown. Other countries currently experiencing a second wave include Albania, Bulgaria, Czech Republic, Montenegro, and North Macedonia. Na yodoga mano yokui wa gari cia muingi thini wa tauni ya Naikuru ndiguthiraga yatira one thutha wa gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui kwiro makeni na kuga gari ici itigwetekirio gucoka tauni thiini lini akomithitie uhuthiri wa ikundi cia wekina hindi ya murungano wa gari icio muthenya wa Jumatatu undu uria ne gari ici na atongoria sako itiganite mathiete na mbere kuregana naguo wa ng'ombe wa Maina na riboti ino makiria. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Naikuru ithiĩte na mbere na gũtharara gũkũ ũtongoria wa kaunti ya Naikuru na ũrĩa wa ngari cia ũkui wa mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩrũgamo mĩrũmu. Dalili cia kũrehe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno ikĩonekana kũhacĩka. Gavana Kinyanjui yaugĩte arĩa marũrũnganaga mũthenya wa Jumatatu tio ene ngari cigwata matereba ĩndĩ nĩ ikundi cia wĩkinaĩ ũndũ ũrĩa ũturĩte ene ngari ici cia ũkui. And I want to at this stage make it very clear that the Nakuru County we are working for and we are planning for has no room for criminals. Kihingisha kia no mwene iwanja iria ngari cikoretwo igikuira gikihiriria ndũgamano ĩno ria kiuga kuri na andũ mehithanĩtie ndeto-inĩ ĩno magĩtanya kũgunĩka na ngahĩha ici ene ngari ici cia ũkui wa mũingĩ makiuga iwanja iria mathamĩirio ti cia kaunti. Gavana ikare thĩ na stakeholders ũndũ nĩyo stakeholders maikare thĩ merane atĩrĩrĩ what is the modality ya gũcoka harĩa twekaga atĩa twarutagĩra wĩra. Andũ nĩ maranĩrie kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa gĩgũteithia Naikuru tondũ tũtirenda fujo na mbara tondũ taũni ĩno ũguo ũrona ĩra affect
affect county ward ciothe 55. Wagi gĩikaro gatagatĩ ga thirikari ya Naikuru na igithia ya ũkui wa mũingĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩonekana kũritũhia mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, rĩrĩa akiuga wabici yake ndĩrĩ yahingĩrĩria mĩeke ya mĩario. Therefore, our decisions at any time and at all times has been in consultations specifically with the larger stakeholder in Nakuru town. Ene ngari ici mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũng'athĩria wĩra wao, nake akiuga thirikari ya kaunti na mũbango mũkinyanĩru wa kũgacĩrithia ũkui wa mũingĩ, na thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria mũbango ũyũ nyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ. Tondũ andũ nĩ maherire, rĩu kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na strategy ya gũcokia andũ kũrĩa mekĩte atĩa marĩ, na ndũngĩgĩikara handũ hatakĩrĩ kĩoro, ndũngĩgĩikara ningĩ handũ hatakĩrĩ na mbia, angĩkorwo harĩa warĩ harĩa igana rĩmwe rĩ, harĩa hararehe ciringi 10 rĩ, rĩu no nginya ũcoke. If the strike was there because Nakuru residents and passengers were suffering, why were they not the ones protesting? Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Kwa ihinda atwarithia bodaboda makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia wagarari wa watho, ũndũ ũrĩa matigĩte na mbica njũru, na ona kũrĩ ũguo waganu ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũhuka thutha wa kũrũrũka na kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũhũthĩkaga gũthũrima mĩgendere ya amwe ao. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Motungata ma atwarithia bodaboda nĩ ũndũ ũkenagĩrĩrwo nĩ Akenya, amu no ũhote kuoha thabarĩ ya naihenya ũkĩhũthĩra nduthi iria ihotaga gũtuĩkania nginyagia kũndũ kũrĩa ngari itangĩhota gũkinya. Ona kũrĩ ũguo, kũrĩ na amwe ya atwarithia bodaboda makoretwo makĩoya mweke ũyũ gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ, o ũndũ ũmwe na kũhenereria airĩtu anini na gũcoka kũmahira mahu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhaka ndoro motungata mao. He andũ angĩ metuĩte kanjũ, no nĩ mĩkora arĩa mabutirwo wĩra maroka magakũgũtha magakũrekia, agathiĩ agagũtwara na kũu cocoro agagwĩtia mbia, warega agagwĩtĩra kanjũ rĩu original. Arabu ũrakora nginya kanjũ aya mũndũ arakũnyitĩra Uhuru highway ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ umĩte Western ũrathiĩte Ngerarĩ na ndoĩ gũkũ wega rĩ, abatie kũgera angĩgera kũ? Ũndũ ũyũ nĩguo tũmĩte atwarithia bodaboda mauge ciigana nĩ ciigana, kũrĩa ũmũthĩ marugũririe mũtambo wa kĩrĩu ũĩkaine ta taxi ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũthũrima mĩgendere ya ũmwe wao. Apu iria cingĩte irarĩho nĩ iratũhinyagĩrĩria mũno tondũ no itiragũteithagia. Rĩu ĩno nĩ itũ ithuĩ twĩthondekeire wana bodaboda, na rĩu nĩ tũrona nĩ gũtũteithia tondũ nĩ irarora macirahi. Mũtambo ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũgitĩri wao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, kũmateithĩrĩria kwamũkĩra ngombo, gatagatĩ-inĩ ka moguni mangĩ. Atwarithia a bodaboda kuma ng'ongo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio meyumĩrie kanini na kanene kwĩyandĩkithia. Ĩno nĩ njega gũkĩra gũkuo nĩ mũndũ manyua. Ndũngĩmenya ũgĩkuo nĩ mũkora, ndũngĩmenya ũgĩkuo nĩ mũndũ ũtoĩ, no ũkuĩtwo nĩ mũndũ rĩu wa apu. Detail ciaku ndĩ nacio, na we detail ciakwa wĩ nacio. Tondũ apu iria ingĩ tũrutaga wĩra nacio nĩ gũtũnyarira iratũnyarira, ona nduthi iria twĩ nacio tũtirahota kũrĩha tondũ marekĩra mbei ĩngĩ, o nawe ũgakua customer agakũiguĩra tha agakwĩra mbei icio ci igũrũ rĩ, tigwo nacio. Nĩ itacokia rĩtũgĩrĩtio nĩ minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kũhumba riri igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Karen gũkũ Nairobi, agĩkinyĩrĩria thirikari nĩ hotorete kurutithania wĩra na atwarithia a bodaboda. Nimesikia mnasema kajo. Unajua kajo ni Nairobi Metropolitan Service. Tumekubaliana tukitoka hapa chairman atachukua watu 2, 3, General Badi, Matiang'i, mutakaa chini hii mambo tumalize. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ũmwe wa nyiti itemi angĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa atwarithia a bodaboda gũthundũra mũtambo ũyũ. Ũtwarithia wa bodaboda nĩ gĩbarũa kĩhotithagia mamirioni ma Kenya kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ, na koguo andũ anini arĩa mena matanya ma gũthũkia wĩra ũyũ matibatiĩ kũheo kanya.
ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Thengio Muiruri ni undu wa riboti ona matereba marori ni mokireire itwa ria NTSA rĩrĩa rendekithĩtie matereba arĩa mena mĩaka mĩnini magetagira kwa ihinda rĩa mĩaka 2 matahetwo marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo magĩtwarithia ngari cia gũkuua mĩrigo. Makĩaria marĩ mwena wa Mombatha, matereba maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũmahinyĩrĩria gũkũ makĩũria NTSA ciũria kĩrĩ itwa rĩrĩ kuona nĩ matete ikinya na handũ ha gũthondeka biacara ya ũkui nĩ gũthũkia makoretwo makĩmĩthũkia. Kabisa payment ya leseni, nimeenda kupigwa picha ya kuweka kwa leseni, nafukuzwa na askari, naambiwa toka rudi after 2 years. Hiyo ni haki kweli? Na hiyo pesa yenyewe nimefanya kukopa, serikali tusaidie. Mimi kama nimeenda kupigwa picha, natoka nje, natolewa kama umbwa. Kitu ambayo inaondoa vijana kwa system, wale ambao wako na already driving licenses hawezi kuaccess their licenses. Wengine wametaka kurenew licenses asiko kwa system. Hatukutaka system ambaye ina frustrate the citizens of this country. We wanted a system ambaye inaboresha maisha ya vijana. The agenda 4 of the president of this country ni vijana waweze kupata ajira. Ukimwambia hawezi kufanya class B ambaye ni gari kubwa, gari ndogo ni za watu personal, hii gari kubwa hawezi kufanya. 2, hiyo system imeletwa inatoa, kuna vijana wako na licenses ambaye ni license ya kitambo, akienda kuangalia kwa system haiko. Tuta mobilize washikadau wote wa sekta hii, na sisi kama shirika la Muhuri tunawapatia miezi 2 wakae chini. Failure too, we have no option but to go to court. Tutaenda kotini. Manake hii nchi imekuwa nchi ya mpate mpatae. Makazi hakuna, COVID balaa, sasa vijana hawezi endesha magari. Kisa na maana systems sijui ziko vipi, upgrading na pesa wanachukua. Mbona M-Pesa ukituma? Mbona wakatai wakasema system iko chini? Niling'ang'ana, nikaenda darasani, nikakopa pesa, nikaenda nikafanya mtihani, nikapita kihalali na mtu mwingine akapewa license yangu. Ambao hakuenda darasani, ambao wajulikani yako Kenya gani, jezi nikaelewa ya kwamba ni shida gani inaendelea katikati ya serikali na wananchi. Na serikali iko pamoja nasi, ikabari kutusaidia. Kwa hivyo mimi ninaomba katika shirika hili la kutetea haki za binadamu, watushike mkono nione license yangu imekuwa katika system, wote mnaweza mkaiona vizuri, mkapiga picha ndio mkajua kwamba tunaeleza kitu ambacho kiko halali, si kwamba tumekuja kupigana na serikali. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ tũgĩcokereria twĩkĩre karaba twĩngĩre thĩinĩ wa iharo citũ twĩkĩmenye na kwa maũndũ ũrĩa magĩtarie ndũkae gũthiĩ haraya twacokereria tũcemanie mwena ũrĩngĩ wa studio. Amukira ngeithi nyingi ta muthanga wa iria-ini kana mahuti ma githaka-ini kuma guku kwa Haulo kuria nduthi